Ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩrĩo ngigĩ ici irerĩkana kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na kwagithia thayũ aikari a kauntĩ cia rũgongo rwa bũrũri, no thirikari ĩrauga nĩ ĩharĩrĩirie kũng'ethanĩra nacio itanacũngĩrĩria hathara gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya ona kũhana oro ũguo nĩ morĩtio gũteithĩrĩria kũgacĩrithia mĩhang'o ĩno na njĩra ya kũhũra riboti kũrĩa ngigĩ ici cioneka. Minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri akiuga ningĩ no wega mũingĩ gũtaũkĩrwo nĩ ũtiganu wa ngigĩ na itono ingĩ iria itakoragwo arĩ ũgwati. Kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ waciona mũtigĩrĩre hwaĩ-inĩ kuma thaa 11 thinacara harĩa mũgũcionera irũmĩrĩrwo. Gĩcagi gĩthiage ũhoro ũneanwo ng'ongo kwa ng'ongo, nĩguo kũrĩa guothe ikuonekera irĩkoma hwaĩ-inĩ, andũ mere cibũ wa itũra rĩao, na mahũre thimũ icio twaheana ũmũthĩ, nĩguo rũciũ rũcinĩ gũgĩkĩa, gũkorwo na ataaramu mokĩte kũhũrana nacio. Na ona gũtuĩka nĩ areganĩte na ũhoro atĩ ngigĩ ici nĩ cingĩrĩte kaũntĩ-inĩ ya Meru, arauga kũrĩ na ũgwati kuona ciaya kũingĩra kaũntĩ-inĩ ĩno hamwe na ingĩ. Ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakorwo na ũma atĩ ngigĩ nĩ cioneka kũrĩa Thamburu, na kũu nĩ kuga atĩ ndagĩka o yothe no cikorwo ikĩingĩra kũrĩa Laikipia, no cingĩre Meru, no cingĩre Tharaka Nithi, no cingĩre Naikuru, no cingĩre Baringo, na nĩ wega andũ maikare marorete, makĩria arĩa me mĩhaka-inĩ. Kĩũnjũri augĩte harĩ na nditi kũhũrana na ngigĩ ici na makĩria mũno rĩrĩa ciombũka mathaa ma mũthenya, no ningĩ thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma naihenya, akiuga mĩhang'o ĩno ĩrabatara makĩria ya ciringi mirioni 250. Nĩ twatũma ndege kũrĩa Isiolo, na ndege ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũrana na ngigĩ iria ciĩ thĩinĩ wa Isiolo, iria ingĩkorwo igĩthiĩ Meru, iria ingĩkorwo igĩthiĩ Thamburu, iria ingĩkorwo igĩthiĩ Tharaka Nithi, na iria ingĩkorwo irĩ Marsabit. Ndege ĩyo ĩrĩ kuo na ndawa cia kũigana nĩ ciĩkĩrĩtwo, nĩ itwarĩtwo matũra-inĩ macio. We are very keen on safety. The pesticides we use, we formulate it. It's particularly formulated to be ULV, ultra low volume spray. So we are releasing very little doses for long distances, but it's still very effective. ULV is ultra low volume spray of fenitrothion applied at half a liter per hectare, and it is very safe. Both, it just attacks the locust and is safe for the non-target, particularly human beings. Kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, maabitha kuma kaũntĩ iria cigũmĩirwo nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩamũkĩra mathomo nĩguo kũnyita itemi kũhũrana na ngigĩ ici, oro ũndũ ũmwe na gũthomithia mũingĩ matũũra-inĩ ũrĩa mabatiĩ kwĩgita. Nĩ tũrĩtie gavana othe a ikĩro iria ingĩkorwo cigĩkorwo ciĩ hakuhĩ mũno kũingĩrĩrwo nĩ ngigĩ, matũme maobitha ao thĩinĩ wa Isiolo kuma rũciũ, mathiĩ mathomithio ũrĩa makũhota kũhũrana na ngigĩ. Ngigĩ ici irĩ na ũhoti wa kũmbũka kilomita 120 o mũthenya na gũthũkangia ĩka makiri cia mĩmera na nyeki ya mahiũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandiro.